Muciĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Rukubu Kabete, amemba a bamĩrĩ ĩno marigĩtwo nĩ ũrĩa magwĩka thutha wa kumwo visa ya gũcera bururi-ini wa Amerika gũthiĩ gũthika maitũ wao ũrĩa wahurũkĩire bururi-ini ũcio. Kũringana nao, mami wao akuire akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ũmwe bururi-ini ũcio, makiuga harĩ hĩndĩ matũmĩirwo marũa makĩũrio nĩ mabatiĩ kũhanyũka bururi-ini wa Amerika kumuteithiriria na mĩhang'o ya ũrigitani, no ubaruthi wa bururi wa Amerika gũkũ bururi-ini ũkĩmahingĩrĩria kuona nĩguo mũrimũ wa COVID-19 wehĩrĩirie. Nĩ twahoete visa nĩgetha tũthiĩ tũkamũteithie tũmũhe bone marrow, na tũtiaheirwo. Arĩa mathite ku apply nĩ moimirwo, na thutha ũcio mami nĩaracokire arahurũka. Nahurũka tũrona tarĩo magĩrĩirwo gũtuĩka responsible. Mami wao nĩehĩirwo nĩ mũrimũ na agĩkua mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, na rĩu makoretwo makĩgeria ũrĩa mekũheo visa nĩguo makagĩre mwiri kana mamuthike nakuu, no matirĩ mareteithĩka. Mami nĩarĩ ahurũkio January 29, na ndahurũkirio tondũ twarĩ na mwĩhoko atĩ embassy nĩ megũtũ-consider o rita rĩngĩ rĩmwe, na nĩ ũndũ tondũ tũtihotete kũgĩa na communication na embassy, no tũrathiĩ na mbere na gukaira thirikari ya Kenya na thirikari ya Amerika arĩa mena ngwatanĩro njega mariconsider application itũ. Ingĩenda Americans matũhe a good reason why. Maybe we are not presenting ourselves well to them. Matuhe gĩtũmi gĩatũma matume visa. Marĩhi ma kũiga mwĩrĩ mocarĩ-inĩ bururi-ini wa Amerika no marathiĩ na mbere na kuongerereka. Andũ a bamĩrĩ ĩno matarĩ maraheo gĩtũmi gĩa kumwo visa kuona matingĩhota gũbanga mathiko marĩ gũkũ bururi-ini. Mũrimũ ũngĩ angĩhĩrwo nĩ mũrimũ ahurũke-rĩ, no ende handũ ha kũmũrehe na gũkũ na cost nĩ kĩgĩothe-rĩ, no ahurũkio USA nĩ ugĩte ũguo. No since then tũkoretwo twĩna sleepless nights, maũndũ wona mbica ya mami tu wamenya atĩ ndũrathiĩ kumuthika na tũtimuonete mĩaka ĩyo yothe, ukaigua waritũhĩrwo mũno. O mũthenya kũrakia, o ũmwe wao akĩgeria gũcera wabici-inĩ cia ubaruthi wa Amerika kugeria kana no maiguo, no kũringana na thirikari ya Amerika nĩ ikoretwo ĩhingĩte mĩhaka ya kugiria ageni kũingĩra nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Kwahoteka matuhe visa okorwo twarĩ andũ icio 12, onokorwo mangĩatũhe nuthu ya andũ acio-rĩ, ithuĩ ta family no tũigue tũiganĩire. Kĩte atĩ hatirĩ ona ũmwe witũ wĩ hau-rĩ, nĩ tũkũigua ũndũ ũcio biũ watũhatĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.